Ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya gũkorwo ĩkĩũrwo nĩ mamirioni ma mbeca na nĩ kumana na kũrĩha andũ matabatie ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ mbeca iraingĩra mĩhuko ya andũ matoĩkaine mũgarũ na watho, amu matuĩte itua rĩa kũmuramura magoti ma mũingĩ na marĩtwa ma ngungo na maabithaa a UHC. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki onanĩtie ihinda nĩ ikinyu thirikari kwambĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wa kwenda kũmenya maabithaa a UHC kaunti-inĩ ciothe 47 ĩrĩa thirikari nĩ ĩrathiĩ hathara. Waithera wa Nduati Mwangi nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrugarĩ wa ndereti ya marĩhi ma maabithaa a ũrigitani a UHC no ĩthiĩte na mbere na kũgwatia ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ, magĩikanĩrio gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti, makĩenda kwandĩkwo gĩa biũ na kũrĩhwo mathirĩ mao, o magĩtabanagia mĩrũrũngano yao kwenda kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto kĩao. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ĩhanĩte ta ĩrorereirie ndurumeni kaunti-inĩ ciothe 47 kwenda kũmenya namba ya arigitani aya o kaunti, amu kũrerĩkana thirikari nĩ ĩrorwo nĩ mabirioni ma mbeca o mwaka nĩ kũrĩha andũ matabatiĩ. The government of Kenya is losing taxpayers money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list ikukula ile 8,700, tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for, kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pahali ya kufanya kazi ni tofauti. Ndeto ĩno ĩkururĩirwo kũringana na maratathi marĩa makinyĩire metha ya mohoro ya Inoro TV, marĩa maronania harĩ na andũ mararĩhwo matarĩ mũtaratara-inĩ wa UHC, amu namba cia arigitani iria iheanĩtwo nĩ kaunti itiganĩte itiratwarana na namba cia arigitani arĩa mararĩhwo nĩ thirikari nene. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale anyitĩrĩire itua rĩake rĩa gũtabania mĩhang'o ya ndari ya arigitani othe a UHC kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũhoro wĩgiĩ marĩhi mao ũigwo cararũkũ na gwĩkĩra gaturumo hathara ya thirikari ya kũrĩha andũ matabatiĩ. Na mimi nimeona UHC nurses wanapiga kelele. Mimi nimemwambia hawa, next week nimeandikia Council of Governors, nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government, wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi. I want to agree with the Minister of the CS for Health. We must do a head count for the UHC workers. Nilisikia union wataki tufanye, lazima tufanye. We cannot be paying people we don't know. Mwena-inĩ wake mwikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi augĩte angĩkorwo maabithaa ya UHC nĩ mekwandĩkwo gĩa biũ na mahũndũrwo kaunti-inĩ, he bata bajeti ĩrĩa ĩcehũragĩrwo kaunti yongongererwo. All I'm telling my brother the ministry is, yes, if we are going to onboard these people, you have to show us where the money is. So the equitable share that goes to county government has to increase substantially and must have a line that has been costed to sustain these UHC workers on a permanent and pensionable basis. Can we consider a budget for the universal health care workers so that they can be employed on a permanent and pensionable basis and also work on their gratuity so that we can help these young men and women in this? Ngĩribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Nĩ wega mũno Waithera Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ĩkorwo nĩ kwenda kũiganania thaa yaku nĩ thinacara ndagĩka 25 cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ ũkoma ũkĩraona cihanda thaa 5, na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra wendete ya uge waku. Mau mothe ũmonaga gũtukũ gũkũ kwa Inoro TV. Mundu ũgwĩtwo Joyce Ndung'u, ũyũ nĩ mwarimũ kuma kũrĩa Gatamayo, kana andũ magĩtaga Teacher Joyce Gatamayo Boys, ũranjĩra nĩ wakena mũno mũno tondũ ũmũthĩ tũtanaingĩra tabarĩra ya Inoro rũcinĩ ũgũthikagĩria nyĩmbo njega na thuranĩre cia kanitha wa Gatoreki. Wanjĩra waigua warathimwo mũno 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 na ũgĩetereire magathĩti. Moko ma kĩgũta matũmaga mũndũ athĩne, no moko ma mũndũ ũrĩ kĩo marehaga ũtonga. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Keva Evans Mũini, athoma ibuku-inĩ rĩa Kĩrĩkanĩro. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu geithĩka mũno, Gregory Mũciri geithĩka mũno mũno, no kanjĩra ngũthomerie wa ngũgeithĩrie wa gĩthomo kana ngwarahũrie wa gĩthomo arĩ kũrĩa Karia. Charles wa Sabasaba, good morning, ũraiga ũgeithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Frederick Nyanjui, chairman wa Lower Murang'a Cooperative Society, no kaiga kimia nĩ kĩrathirie kimia ũkanjĩra kũrĩa Kamahuha, na ũkaiga nĩ mũkwenda rĩmwe nĩ ũrĩenda rĩmwe tũrĩcera kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamahuha kwa mũthuri ũcio gwĩtwo Frederick kana Frederick Kenyanjui. Reverend Githaiga geithĩka mũno, nĩ ndakuona ũraiga ũcokerie Ngai ngatho na ririkana nĩ wĩrĩga kũhona kuma thibitarĩ, no kaiga atĩ kuma kwĩ mũtumia waku na nawe nĩ mũratwendera kiumia kĩega na famĩlĩ citũ. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Reverend Githaiga wĩ harĩa Mũiga. Mũndũ ũgwĩtwo Harrison Gĩcĩra, ũranjĩra we Harrison Gĩcĩra kana ũranjĩra Harrison Gĩcĩra egũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩ Jim Gatimo, wandĩka wanjĩrĩria message yaku ũndũ mũndũ angĩamba gũtukanĩrwo. Wanjĩra atĩ former Kirinyaga Nat Secretary ũgwĩtwo Harrison Gĩcĩra egũkorwo akĩhurũkio ũmũthĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩandanganye, kũrĩa mwena wa Mwea. Poleni sana kũrĩ family ĩyo ya Harrison Gĩcĩra. Reverend Njoroge Ngwendarũ wa People's House of Worship ona agĩthĩka mũno ndakuona. Na ya mũico nĩ ya mũndũ haha aranjĩra etagwo Monica wa Kariobangi South, ũrĩa aranjĩra ndĩmũgeithanĩrie itegũcagũra. Kamau, ndĩrenda gũgũigĩria mwaro nĩgetha nawe ũhutie andũ maigana ũna. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, tondũ ngathĩti cina maũndũ maingĩ na wendi wakwa nĩ tũmamuramure maingĩ. Yes. Tũthiĩ mburĩki, twacokereria tũmuramure ngathĩti ĩgũkorwo ĩrĩ exactly 6:30 nĩguo, tondũ thaa ici nĩ ĩna ndagĩka 47. Nĩguo nĩguo. Asante. Matu town mwaragia nĩrĩ twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, I'm telling you, what date is what today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. Yeah. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu ũranjĩra ngũtũmĩre ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Gigi Kariũki nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mami wao. Bamĩrĩ ya Gigi Kariũki nĩ mwatũmĩrwo ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ Charles Wang'ondu arĩ o kũrĩa Atlanta, Georgia. Nayo nĩ bamĩrĩ ũkĩmenya Kamau ĩ? Baba wao mũtigairĩ Mheshimiwa Gigi Kariũki rĩ, yes, nĩ ahurũkire. Mahurũke ũhoro. Ũcio nĩ ndamũĩ mũno mũno mũno. Arĩ mũrata witũ mũno. Ah, nĩ okaga wa andũ aikarĩre o aingĩ. hanjikarĩire. Ĩĩ. Na arĩ mũrata wa kambuni ĩno, Mheshimiwa Gigi Kariũki, na ahurũke ũhoro maitũ ũcio. Gigi nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ thirikari ya mũgoma. Nĩwe wanjĩrire kiugo kĩu. Rĩu Njoroge, reke tũingĩre ngathĩti tondũ cina maũndũ maingĩ na ndĩrenda mwĩroreria maigue. Nĩguo. Ta rĩu ngathĩti ya Daily Nation rĩ, ĩratwĩra ũhoro wa ciana ici citũ cia gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC, ngurubu ya mbere ĩrĩa mwaka ũyũ ĩ grade 9. Koguo megũthiĩ grade 10 mwaka ũyũ ũngĩ nĩ senior rĩu. Ĩĩ, senior secondary. Rĩu matigũthiĩ thukuru o ũguo tondũ gĩthomo nĩ gĩabangirwo ũndũ ũngĩ. Hena thukuru 9569 Kenya yothe kũrĩa ciana ici igũkorwo igĩcagũra gũthiĩ, na kũrĩa ministry ya gĩthomo ĩgũkorwo ĩkĩhingũra poto kana mũtambo kũrĩa intaneti-inĩ wa gũteithia kũnyitithania mwana ũyũ na cukuru ĩyo ĩrĩa ĩrathomithia kĩrĩa arenda. Na ĩ kĩrĩa arenda. Ta rĩu mwana angĩkorwo, tũthi page 4, ta rĩu angĩkorwo mwana arenda gũgathoma maũndũ ma data nĩgetha agatuĩka data analyst, by the way, no nĩ wĩra mwega mũno. Ona kana data scientist. Ĩĩ, no nĩ wĩra mwega mũno. Mũno. Mwana ũcio nĩgetha aga na wĩra ũcio ndwagaga tondũ data o mũthenya kwa nyingĩ mũno. Mwana ũcio no nginya angĩthiĩ cukuru ĩna mathomo maretwo STEM: science, technology, engineering, mathematics pathway. Gacĩra kau no nginya akahĩtũkĩre. Acoke nĩ kuga atĩrĩrĩ, acagũre pure sciences. Ĩĩ, pure sciences nĩ kuga physics, biology and chemistry. Acoke ekĩre kĩ mathomo ma Mathabu. computer hau. Na mathabu na technology. Ĩĩ. Rĩu tũrakĩrwo haha atĩ kwĩna makĩria ma 20 other possible careers associated with computer studies. Haya. Mwana ũthomeire maũndũ ma computer e wĩra mũingĩ mũno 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 angĩruta, tondũ mĩaka ĩroka andĩkani nĩ marĩroraga ũhoro ũyũ wĩgiĩ mwana kuma harĩa thĩ. Na nona ciana ici gĩthoma rĩ, nĩ cigũcoka nyithanio na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ 350 professional careers, as in wakĩrĩkia grade 9 rĩ, mũkĩingĩra grade 10 rĩ, kwĩna mawĩra 350 mũngĩthura from. Angorwo we gũthiĩ STEM, angorwo gũthiĩ wengĩ, tũronio nĩ ithatũ ii. Mĩthemba, reke tuge rĩrĩ, mĩthemba ya mawĩra. Mĩthemba ya mawĩra. Tondũ no ũkore wĩra ũmwe rĩ, mũthemba ũmwe wa wĩra rĩ, no wandĩke andũ 10,000. Ĩtarĩ ũngĩka mass Mũthemba ũyũ ũngĩ communication, one. ĩtarĩ ũngĩka mass communication, no ũtuĩke presenter kana anchor, no ũtuĩke, no ũikare gũkũ ũtuĩke STO, no ũingĩre harĩa Mercy akoragwo ha directorship, no ũthiĩ harĩa ũrĩa akoragwo mũndũ gwĩtwo Teresa Munyeki akoragwo ha transmission, no ũthiĩ graphics, no ũthiĩ One. sound gwa Karanja wa Meki. Yani nĩ mawĩra nĩ maingĩ. Rĩu rĩ, mũtambo ũcio ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria rĩrĩ kuonia mwana njĩra, ona gũteithĩrĩria mũciari ona mwarimũ kũmenya kahĩ gaka getagwo Njoroge rĩ, nĩ karoneka nĩ kohĩgĩrĩire mũno. Na ndũrigagwo, by the way, Na- ũngĩrora mwana, mũciari nĩ ũroraga mwana ũkona nĩkĩ arenda. Ĩ, mwana ũyũ no atuĩke veterinary. Very good. Ta ndagĩtarĩ Kamau. Walanet. Walanet. Yes. Nĩgetha agatuĩka veterinary rĩ, agĩrĩirwo kuma e mũnini rĩ, athiĩ cukuru mũna. Cukuru ramuonia maũndũ ma ng'ombe, ma nyamũ, ma mahiũ One. mothe, agathiĩ agĩthomaga arĩ o mũnini, atĩ agĩkinya mĩaka ya kwandĩkwo wĩra rĩ, nĩ professional. Rĩu twĩna ciana 1,200,000 arĩa me grade 9, arĩa megũkorwo rĩu magĩcagũra rĩrĩ preferred career pathways, ndĩrenda gũgatuĩka kĩ. Tarĩu kama ithuĩ twathomire maũndũ mamwe matagateteithia in our careers, tũtiga matigateithia ũtũũro-inĩ, but in your career rĩ, tarĩu mũndũ endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ rĩ, maũndũ mamwe ta he subject mwathomera itangĩmũteithia. Haya, rĩu nĩgetha mwana ũyũ amenye nĩ kũrĩ ekũingĩra online, kũu nĩkuo ũkora cukuru icio ciandĩkĩtwo hau na mathomo marĩa me kũu na mawĩra marĩa ũngĩkona wathoma mathomo marĩa me kũu. Na wĩra ũcio wothe, Njoroge, hatirĩ handũ mona kũhutania na iratathi. Maũndũ mau mothe megwĩkwo thĩinĩ wa online. Ona arimũ anene a junior schools Nĩ mekũheo njĩra cia kũingĩra mũtambo-inĩ ũcio nĩgetha mateithĩrĩrie mwana na mũciari wake gũcagũra cukuru. Na mwana nĩ ekwenda mũgĩikara na mũciari, mwana ũgaikara ũkĩũragia mwana waku mũciari ũgaikara ũkĩũragia mwana waku endaga gũtuĩka kĩ. Tondũ placement decisions will be influenced by academic performance, ũrĩa akoretwo agĩthoma kana maumĩrĩro make ma kĩgeranio, learner interests, mwana endaga kĩ, and chosen career pathways, na gacĩra karĩa athurire akenda kũgera. No nĩ harĩ kaũndũ kangĩ gakarorwo, available school capacity. Thukuru iria cingĩhota kũhe mwana kĩu arenda ciĩha. Regional balance. Nĩ mũrĩime mũtingiuga accountant othe mekuma Kirinyaga, for example. One and accessibility. Na kuma rĩ nĩ kũrĩ? Tũthiĩ page 9. Page 9 nĩ ho ndĩ. No nĩ ngĩamba rũgame rĩngĩ na ndũkaigue ũru na mũthĩ njĩtĩkĩre gũkararie. Rũgame page 5 hanini. Okay, page 5. Ndirĩ ndagũkararia ona rĩrĩa twathuranaga. Page 5 rĩ, igoti rĩa Supreme rĩ nĩ rĩgũtua cira. Ũrĩkũ? He petition othiĩte igoti-inĩ akĩenda kũmenyeke atĩrĩrĩ, EACC rĩtuaga atĩa ũtonga ũyũ nĩ unexplained. Tarĩu kama nĩ tuge werwo atĩrĩrĩ, EACC nĩ cokete gũkorwo kana andũ a kũhũrana ungumania makoretwo makĩra mũndũ atĩrĩrĩ atĩ mbeca ici wĩna cio rĩ citingĩtarĩrĩka ciumĩte kũ. How do you how ũngĩra mũndũ atĩ mbeca ici ti ciake? Mũcara wa mũndũ ũcio rĩ nĩ mbia cigana? Ona tathikĩrĩria, under what circumstance is a person considered to have provided reasonable explanation for property suspected to be proceeds of crime or unexplained wealth? Nĩ gũtarĩria kũigana atĩa kana nĩ gũtarĩria nginya ha kũngĩonania ũtonga ũrĩa mũndũ enaguo ti wa kũiya. Haya, must the anti-graft agencies establish a connection between the crime and money or property sought to be forfeited by to the government? Monanie indo ici wĩ nacio rĩ irahutania atĩa na ungumania kana kũhũthĩra ũru ofici ya thirikari nĩgetha ituĩke mbeca icio nĩ igũcokerio thirikari. Nĩ itua rĩega mũno rĩu. Rĩu these are some of the questions the Supreme Court will answer after agreeing to hear a petition filed by EACC and ARA, ĩno nĩ Asset Recovery Agency, against a businesswoman over unexplained wealth. He mũtumia tũtikũmũgweta haha. Ũratuĩka nĩ mũhũri biacara no ena ũtonga mũingĩ mũno, ũtonga atarahota gũtarĩria gũkĩra kĩrĩa kũroneka athũkũmaga no ũtonga. Kama ũtonga ithe ndũkũraga. Ũtonga nĩ ũkũraga nĩ. Koguo rĩu ũrĩa itua rĩrĩ rĩgũtuo nĩ Supreme Court rĩ nĩ rĩitha rĩkũhe hinya EACC na ARA gũka gĩgakwĩra Kamau tũrona ũrĩhagwo mũcara mũna na tũraria ũhoro wa thirikari ũrĩhagwo mũcara mũna na ũtonga waku ũronanio ũũ, he haha nĩ hagĩa nganja. Ta twĩre atĩrĩrĩ, indo icio ũrutĩte kũ na ũngĩgĩtarĩria na maigue nĩ maiganĩra rĩ githĩ matigwĩkweherera. Ĩni. Tũthiĩ page 9 Njoroge, ngũhe ndeto cia mũcere. Ĩ nĩ mũĩ tũrĩaga mũcere ũigana atĩa o mweri? Aca. Mũcere ũrĩa tũrĩaga o mweri, and I'm sure nĩ wĩrĩga kũrĩa mũcere. O mweri tũrĩaga mũcere makĩria ma metric tons 100,000. O mũthenya? O mweri. O mweri, okay, 100,000. Ũcio nĩguo mũcere ũrĩa tũrĩaga Kenya o mweri. Mũcere ũrĩa tũgethaga gũkũ na mũingĩ umaga Kĩrĩnyaga kũrĩa Mwea na ũrĩmagwo nĩ arĩmi 7,000. O mwaka Kĩrĩnyaga ĩrutaga mũcere tani 113,000. Koguo nĩ ĩrutaga mũcere mũingĩ nginya gũkĩra ũrĩa tũrĩaga Kenya. Mũnini. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, o mweri tũrĩaga mũcere metric tons 100,000. Twĩ hamwe? No mũcere ũrĩa umaga Kĩrĩnyaga o mwaka rĩ nĩ metric tons 113,000. Tiguo ndĩroria. Koguo tũthondekaga mũcere mũingĩ gũkĩra ũrĩa ũrabatarania. Aca. Ũranyita. O mweri tũrĩaga mũcere metric tons 100,000. 100,000. Nĩwanyita? Mũcere ũrĩa umaga Mwea kwa mwaka o mwaka nĩ metric tons 113,000. Korwo nĩ mwaka rĩ, koguo nĩ kuga mwaka tũrabatara 1.2 million metric tons. Mũcere ũrĩa umaga Kĩrĩnyaga Njoroge rĩ, kiro ĩmwe yendagio ciringi 160. Twĩ hamwe? 160 kg. No he mũcara umaga Pakistan na India. Ũtare India kuma Kenya gũthiĩ India nĩ kilomita 5,000. Nĩ kũraihu mũno. Nĩ kilomita 5,000 kuma. Nona kuma harĩa hakoragwo kĩrĩa ya Vasco da Gama harĩa Malindi. Nĩ twarorire tũkĩona nĩ kilomita 5,000. We? Tondũ mũcere ũgũka na meri. Mũcere ũrĩa umaga Pakistan na India wakinya gũkũ wendagio kiro ciringi 80. No rĩrĩ, mũcere ũyũ wa Pakistan na India rĩ nĩ ũkoretwo ũgĩũka mũno ũkahũra ũyũ wa Kĩrĩnyaga. Wa mbere nĩ ũndũ wa thogora, no gwakinyĩra nĩ mũcamo na mũtararĩko kana kamũcingo ka mũcere ũcio Wa Kĩrĩnyaga nĩ biũ. Wa Kenya nĩ biũ. Ũngĩrĩa picũri ya Mwea na ũgĩre ũcio ũngĩ wa kũrĩa citwaranaga. Rĩu mũcere ũrĩa umaga nja ya Kenya nĩ ũkũnyihio na 50%. Very good. Nĩgetha mũhe kanya mũcere ũrereka atĩa wa ũrakũrio Kĩrĩnyaga. Mwea. No nĩ waigua wa Kĩrĩnyaga nĩ mũnini. No amba wanyita hau. Tũtingĩhũna no mũcere wa Kĩrĩnyaga tũrĩa mweri ũmwe. Ũgathira. Ũgathira. Mĩeri ĩno ĩngĩ yothe kwa mwaka rĩ tũkũrĩa. Actually this can only last for 2 months. Yeah. Rĩu andũ aya maretwo hena mũndũ wĩ haha ũretwo Agricultural and Food Authority Director General Bruno Lenyuri. Arauga no nginya tũgitĩre arĩmi a Kĩrĩnyaga na tũkũmagitĩra na njĩra ya kũhũra mũcere wa kuma nja. No rĩrĩ angĩkorwo twahũra wa nja matigũtũigania tũgũthiĩ atĩa hau egũthiĩ atĩa tigũkĩhũta na mũcere nĩ ũrĩagwo mũno. Mũno mũno gũtirĩ weekend gũta mũcere. Actually after mũtu na mũtu wa ngima na wa ngano rĩ ngwĩciria mũcere nĩguo na waru nĩcio irĩagwo mũno Kenya. Ya rĩu hau nĩho tũkĩrĩ. No rĩu ũguo he kaũndũ waigaga bata atĩ kwamba kũgũithio gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ũraingĩra Kenya nĩgetha twambe twendie ũũ witũ wĩ makũmbĩ-inĩ. One. Tondũ ũrĩa wa nja rĩ nĩ ũroka wa Kĩrĩnyaga ũkaga mũgũri. Tondũ no igua wa Kĩrĩnyaga ũrendio 160 na wa wa kuma indio ũrendio ciringi 80. No no ũrigwo atĩrĩrĩ kĩndũ kĩngiuma rũraya atĩa kilomita 5,000 gĩũke gũkũ kĩendio raithi gũkĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Kĩũria nĩ tũngĩtĩkĩra tuge na ithuĩ tũgũithie thogora witũ rĩ mũrĩmi wa Kenya nĩ ekũhota gũkorwo thĩna competitive. witũ hau no ngarigwo gũcokeria tũtingĩhota kũgũithia thogora tondũ rĩrĩ indo iria tũhũthĩraga kũrĩma ci goro mũno. Rĩu no thirikari yeheriri magoti ma indo imwe tũhũthĩraga kũrĩma nĩgetha mũcere witũ rĩ ũkorwo ũtarĩ na goro na nĩgetha nake mũrĩmi ndakahũthĩre mbeca tondũ wona mũrĩmi akĩendia 160 rĩ nĩ kuga nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũrĩma. Nĩ kuga kũũkũria no gakĩndũ ciringi 100. One. Koguo ona ndũragũrĩ Koguo ona ndũgũrĩte. kĩrĩa arona hau nĩ kĩndũ kĩnini. Yeah. Tũthiĩ page 10. Ngũkarario rĩngĩ page 8 hanini tondũ tũrĩ oho. Nona andũ arĩa mathuragwo na njĩra ya kũgerera me independent nĩ mendwo nao maheagwo kanyamu. Nĩkĩ? Tondũ ciama nĩ iheagwo kanyamu. Ciama andũ political parties zire nĩ iheagwo kanyamu. Independents mangĩhota gwĩbanga makinyie 5% ya itĩ iria ciathurwo rĩ maikagio kanyamu. Nĩ mũndũ twarĩte cira mbunge. Ta rĩu niĩ mũndũ ũmwe njũĩ independent nĩ kũrũria. Kũrũria nĩ independent. Wa kũrĩa Gatũndũ. Rĩu mangĩthondeka kĩama kĩao nĩ ti kĩama mangĩkorwo me MP rĩ ta thikĩrĩria aspirants who vie for elective positions on an independent ticket and get at least 5% of the total votes cast. Imagine kwanja 5% nĩ marĩheo kanyamu. Haya. Yaani nĩ tuge ũrarũgamĩte wĩ independent Kamau ũcoke wone kura iria wakinya nĩ ciakinya 5% nĩ ũrĩkagio kanyamu. 5% yake ya total vote cast ciaku. Tuge nĩ kwanyu kana nĩ national. Tuge ũrarũgamĩte gĩtĩ gĩa president national. Vote cast korwo nĩ mirioni 20 ũnyite 5% no wagĩrĩirwo kũheagwo kanyamu. Nĩ matũtigithie. Mũndũ nĩ ethe kĩama angĩrũgama nakĩo ciama nĩ nyingĩ. Twĩ page kĩ? Twĩ page 10. Yes. He ici nĩ ikũmakia ndũde. Njoroge rĩrĩ mũrimũ wa COVID woka rĩ kwĩ mwaka wa 2010 2020 sorry thirikari nĩ yakire mĩtũkĩ ĩkĩandĩka andũ a gũtũteithia kũrĩa macinani na gũgĩandĩkwo andũ 8,700 8,000 reke ngandĩka nĩgetha ndikariganĩrwo. Andũ 8,571 8570 71 8571 andũ 8,571 makĩandĩkwo marĩ UHC workers on behalf of the counties. No amandĩka nĩ thirikari nene. National. National government Na nĩ hĩndĩ ya COVID kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha rĩrĩ andũ acio makorwo magĩthomithio gĩthomo gĩa gũteithia bũrũri kũrũa na kĩng'ũki gĩa COVID na thutha ũcio magacoka mathiĩ na mbere na wĩra. Twĩ nginya hau ũhoro wa 2020 nĩguo mandĩkirwo nĩguo moirwo na andũ acio makĩanjia kũrĩhagwo mbeca no gwathio na makĩanjia kũrĩhagwo o mweri 50,000 no nĩ kwĩrĩga gũikio ritho kũrĩa maandĩko-inĩ kũrakorwo atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩhagwo na arĩa marutaga wĩra ithabu rĩu nĩ tofauti mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ thirikari cia kaunti iria cieka mathabu mao ma gwĩcirĩria kũringana na andũ arĩa mara we kanjĩra tondũ ithuĩ matigĩcemanagia me ma governors. Governor Kamau kanjĩra kwake Ngogoyo rĩ kwĩna andũ 20 governor wa kũna kanjĩra na 20 othe matarwo maroka 5,500. Koguo hena andũ 3,000 ghost workers nĩguo governor Mũthomi Njũkĩ wa Mũthomi Njũkĩ nĩ governor waku wa kũrĩa Tharaka Nithi nĩwe ũraumbũrire ũhoro ũcio. Hena andũ 3,000 marĩhagwo no matirĩ ground matironeka. Koguo andũ 3,000 aruti wĩra gũtarĩ andũ 3,000 nĩ marĩhagwo mũcara yes makĩria ya 50,000 O mweri na gũtirĩ wĩnĩa. Yeah. Ghost workers icio nĩ mbeca nyingĩ mũno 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 thirikari ĩtete, na nĩ mbeca iria tũrengagwo magoti makĩria ma ciringi bilioni 9 kuma mwaka wa 2020 cirĩhagwo ghost workers, andũ gũtarĩ. Ta rĩu- Igwe, gwake aranjĩra atĩrĩrĩ, gwake Tharaka Nithi aranjĩra atĩrĩrĩ, for example, in for instance, they employed 219 medics under the UHC in 2020. 219. Eh? However, according to the list, the number increased to over 2 223 workers. Ore nĩ haba hagũthwana. Aya na nĩa? Haya, nona kaunti ya Wajia, kaunti ya Wajia ĩrĩtwo ĩna andũ 61, no maratarire marakora mena andũ 46. Gĩthii kũrerwo kwĩna 34, no matara nĩ 20 34. Mĩrũ, okay, ya matigatarĩte nĩ igana, no kuwa njĩra atĩ Wajia merĩtwo nĩ 61. Wajia merĩtwo me 61. Koguo no marĩ ha maronekire 61, koguo marĩ ha 61. Andũ 61, no arĩa maroneka makĩruta wĩra rĩ nĩ andũ 46. Koguo andũ 15 marĩhagwo mbeca na ũtare nĩ o mũndũ ngiri 50. O mũndũ nĩ ngiri 50. Haya, nĩwona kaunti icio, ta rĩu ũngĩoya kaunti ya Gĩthii, andũ 34, Mĩrũ 25, O nĩ Murang'a. ndanyita, ĩrerwo atĩa, they have more, acio nĩo more, nanyita? Naigua wanjĩra ta rĩu Gĩthii rĩ ĩna how many more, ta magwete? Andũ 34. More, acio nĩ makĩria. Yes. Ehe, gũkũ kũngĩ? Mĩrũ 25. Acio nĩ extra rĩu arĩa mararĩhwo. Na matindoneka. Murang'a nĩ ĩrĩhaga andũ 24. Na ndĩmoĩ. Na ndĩmoĩ, mationekaga. Nairobi ĩrĩha 17 na ndĩmoĩ. Siaya andũ 13. Garissa ĩkarĩha 9 na ndĩmoĩ. Taita Taveta andũ 5. Tharaka Nithi ĩkarĩha acio twagweta 4 na ndĩmoĩ. Embu ĩkarĩha andũ 4. Ona Tana River na Isiolo, Machakos na Naikuru nĩ irĩhaga andũ 3 stoi o mũndũ. Kakamega ĩna andũ 2. Elgeyo Marakwet, Kwale, Makueni, Narok na Mombasa mũndũ ũmwe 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 ũrĩhagwo no ndarĩ ground. Na arĩhagwo nĩ national government. Koguo na kũrĩ andũ mara me barabara makĩnegena na nĩ ghost worker. Na ũmenye andũ acio marĩhagwo nũ? Nĩ national government. So kĩũria kĩrorio haha, who pockets their salaries? Andũ 3,000, teka mathabu tondũ kendare na macho tatu. Andũ 3,000 na mararĩhwo ciringi ngiri ngiri 50 o ũmwe. 50 o rĩu. Ndũreke ngũre mbia ciringi ĩyo ĩgũka atĩa, thimũ ĩkĩrĩ haha. Andũ 3,000, 3,000 maita ngiri 50, Njoroge, icio nĩ milioni 150. Rĩu multiply na mĩeri rĩrĩ, 2020, 2021, 2022, 2023 na 2024, mĩaka 5, multiply by 60. Maita 60, ndikana nĩ kuoya yarega, no iroka 9 billion. Tiga ndore, yani Iroka yaku bilioni 9. yaku yaku ona imacho tatu ndĩngĩkĩria mbeca icio. Nĩ ĩregaga, tũkinyaga milioni 900. Tuona Ndĩoyaga bilioni tuona 50,000 times 30. 3 3000. 3000 ciroka bilioni 9. Haya, times 60, times k, times 60 months in 9 billion. Yes, 9 billion. Ĩno yakwa no nĩ kinyagia Oh, trillion. yaku nĩ ndona ĩno nĩ ĩrarega. Nĩ kinyagia Nĩ ndona ũrĩa trillion. ĩreka. No nĩ 9 billion. So bilioni 9 ithiĩte ũguo, no woete mbia icio? Na noguo aya kũrĩhwo marendwo 4.2 billion. Tũthi page 17, bũrũri-inĩ mũnene ũyũ. Page 17, eh? Page 17 hena ndeto maita merĩ, na ngwenda kwanjia na ndeto njega cia Naikuru kwa Governor Susan Kihika. Mũndũ ekaga nĩ tũriugaga weka ũru, bado tuko hapa. Na Governor Kihika, nĩ wĩkĩte wega, mheshimiwa, ũracokire ũtukũrĩte wĩra. Nĩguo. Njoroge, Governor wa Naikuru nĩ ararugũririe kĩgĩna kĩa interest ya thĩ kũrĩ ahũri biacara ya anini kũrĩa kaunti ya Naikuru, ciringi milioni 125 to boost small scale traders na andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa cooperative thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Wĩra ũcio ũrarutirwo weekend ĩyo ĩrathirire kũrĩa Soiro nĩ governor. Soiro ndahona, Soiro ndiamenya nĩ handũ etagwo Soiro. Ĩti harĩa wa ũgĩthiĩ wahĩtũka rĩ, ũkĩrĩkia Naikuru town. Kĩgĩna kĩu kĩretwo atĩrĩrĩ, Nakuru Enterprise and Cooperatives Revolving Fund, milioni 125. Andũ aya nini a biacara mũthiĩ muoe, especially mama boga, boda bodas, market women and farmers. Na kũratuĩka mbeca ikũgayanio maita merĩ, hena milioni 100 iria igũkombwo through cooperative na milioni 25 iria ikũgaĩrwo, ikũgomberwo nĩ andũ anini. Aya nini makomba arĩcoke na ciringi 8, wakomba ciringi 100 ũcoke 108. Na nĩ mwaka? Nĩ mwaka mũgima. Ĩĩ, ta rĩu rĩ, nona ngiri 50 nginya ngiri 200. Icio ina interest ya 8%. No wathi gwa cooperative rĩ, ũkombe 200,000 nginya 5 million rĩ, icio ũgũcokia na 6%. Twarie ma rĩ. Ah, ũhoro mwega nĩ twĩraga nĩ mwega. Haha gavana kĩkaenda kaka ũndũ mwega. Ũguo nĩguo magavana marendwo meke, nĩgetha kũu nĩkuo gwĩtagwo kũ empower. That's now the true empowerment. Ndũgathake na 50,000 na 200,000, eh? Nona mũndũ wĩna gatuka gakwamĩte kidogo rĩ, acokerwo interest nĩ angorwo nĩ ciringi 100 ũgũcokia na ciringi 8 rĩ, angorwo nĩ 1,000 ũgũcokia na ciringi 80, nĩguo? Ĩtiguo? Ĩĩ, na nĩ mwaka mũgima. Yeah. Nĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo kuinua mtu. Ũgĩkomba 50,000 rĩ, tiga ndore 0.8%. 50,000 ũgacokia na 400. Ke njokie, ke tũrore tũtikamahĩngĩce, tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega tũrĩgire haha tũrĩthomithagia mũndũ kila kĩndũ, ĩtiguo? Tondũ ũyũ nĩ ũndũ mwega. 8 divide by 100 nyongerere wĩra wakwa wa times mboga rĩ, 50,000, ũgacokia ciĩ 4,000. Yeah, na mwaka mũgima. Mwaka mũgima. So tangaira na 12, 4,000 divided by 12, tuone o mweri. Equals divide by 12, koguo o mweri ũraruta 330. 330 na na wĩna 50,000 ciake. Ndikana nĩguo agacina. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri, ehe, na hĩndĩ ĩyo wĩna 50,000 ciakwa. Ici kũu nĩkuo gũteithia andũ. Koguo rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ 54,000 ũkũgayania na rĩrĩ, ona reke tũmwĩkĩre mathabu, 54,000 rĩ, tiguo tuona ũracokia, ũkũgayania na 12, koguo o mweri ũrĩhaga 4,500. Hehe, tiguo. Nĩguo agũkũrĩha na within a year, ndakũnengera 50,000, ũgacokia ci 54,000. Koguo rĩ, gũkayanĩria mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Kanyamũ karĩa ũrĩrĩhaga o mweri o mweri. Ũngĩthiĩ bengi rĩ, Ndũkagerie. Ndũkagerie mbeca ta icio bengi rĩ. Angĩkorwo nĩ gabiacara kanini. Nĩ gũitwo. Bengi ĩkwenda mũndũ wĩna mbeca na wĩna base. Yeah. Rĩu andũ a biacara nini kũrĩa Naikuru, matũra ma Naikuru marĩa njũĩ ta Moro, Ndaigua na nĩ Elbagon, ũragweta. Njoro. Ona wakĩgweta, ta rĩu minister wa trade kũu bũrũri ũcio wa Naikuru rĩ, arakiuga this is a new dawn for our traders who for long have faced impediments of high interest rates by lenders on loans. Yeah. Rĩu oya mbia ici cia county ciĩkuo na kĩhĩka, agacoka ageka atĩrĩrĩ, gavana, wona mũndũ wa andũ no mũndũ wa andũ agathiĩ agathondeka bũndi njega. Bũndi ĩno rĩ, ĩratongorio nĩ mũndũ ũretwo Hilary Korir, and it includes prominent business people. Na ndakenio nĩ kĩhĩka tondũ wa rĩrĩ, Lee Kenya Junior wanjĩtie ũhoro ũcio. Ũyũ ũkaũrĩkia ũhoro wa magavana kuga atĩ tondũ ũndũ mwega nĩ ũrekĩtwo nĩ gavana ũcio ũrarĩ hau mbere, tiwe ndũkũwĩka rĩ, ũkorĩkie. Na akorwo ndũrĩ wa Naikuru, ndũkũneo mbia ici. Ici Very nĩ cia good. andũ a Naikuru. Very good. Igua Njoroge, oya andũ a biacara a kũrĩa Naikuru, andũ ta Linda Kageha, James Muchero, Bashir Abdurrahman na Paul Kirui, amere inyuĩ ikarai thĩinĩ wa bodi ĩno ĩra ya gũkombera andũ akwa mbeca, nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũkomba, Njoroge rĩ, bodi ĩno no igua nĩ andũ a biacara, nĩ megũgũtara. Na nĩ andũ mathiĩte, nĩ andũ marerwo prominent businessmen, koguo nĩ andũ marutĩte biacara makamenya ũrĩa ĩrutaga. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ megũgũtara. You're right. Nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, Kamau ĩ, wendagia mitumba moro kana ni wa iratũ, he mũndũ njũĩ wĩtagwo ni wa iratũ moro, ĩndũ endagia iratũ moro, ĩ nĩ tũrakũne 200,000, ũngĩka ũũ no ũũ no ũũ rĩ, biacara yaku nĩ gwĩka atĩa? Koguo to gũkomberwo tu, nginya nĩ ũratarwo. Taigue Kamau, on Thursday ngathĩti ĩno learned that over 100 groups of small scale traders had received about 10 million. Six cooperatives had already borrowed 21.7 million. Nona andũ makorwo metereire kuonio gacĩra. Thengio gavana kĩhĩka, makorwo metereire tu nũ ũcio ũngĩtũteithia atwĩre twĩke ona nĩ Njoroge, ithuĩ tũtiga kũheo, ithuĩ tũrenda tu gũtemerwo gacĩra, nĩ tũkwĩyethera. In fact, gavana wa Kiambu ona etaga kaũndũ ta gaka, wambe ateithia andũ a Kiambu. Aya nĩ magavana toya kaũndũ ta gaka ĩ, tũgĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ rĩ, akorwo andũ aitũ mũndũ ena kanyamũ ga kũrĩa. O county nĩ ĩkorwo na kĩgĩna biacara fund, handũ tũroka kuoya mbia na interest ya thĩ na mbeca njega iranyitĩka, ti ĩno ĩngĩ ya ciringi 500. 50,000, Njoroge. Gũthiĩ na igũrũ, na nĩguo ũracokia na 6.8%. Yeah. Ĩ nĩ he mũtumia ũrokaga thoko Gĩthũrai kana Kangangi kana Rũirũ, agetha tu mũndũ ũngĩmũnengera ciringi 5,000 agũre ikũnia rĩa rĩa waru, tuge o ikũnia rĩa waru. One. Arĩhũre na gũtemanga, athũkũme 500 kana 1,000, acokie cia hwaĩ-inĩ ciene, ainũke na kanyamũ. Rĩu tondũ nĩ agũcokeria rĩ, nona rĩu ndarĩ na cia stoko Ndarĩ ya na rũciũ. stoko, ĩĩ. Rĩu ningĩ rũciũ no okire hau eke atĩa? Atinde hau. Ũyũ akĩrĩ ũndũ mwega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra korwo nĩ kũndũ ta Gĩkomba, ũhe mũndũ 50,000. Rũciũ nĩ aumĩra. Ũhe mũndũ 50,000 Gĩkomba, hwaĩ-inĩ ndangĩaga ngiri ciake 5. Ndĩrathomaga story ya mũndũ ũngĩ ĩ, anjĩrĩirie biacara ya ciringi 3,000 taũni ĩno, na nĩwe anjirie na gwĩka atĩa, kwendia ngacibũ 3,000. Thaa ici ena nduka ciake kĩrĩa. Twĩra tũ tuonagwo ta tũrĩ tũnini na twĩ gĩko rĩ, nĩtuo twĩ mbia. Na economy ndĩkũragio nĩ mawĩra maya manene. Economy ĩkũragio nĩ mama mboga, acio president akĩingĩra etaga hustlers. Acio nĩo makũragia. Acio nĩo bũrũri. Na nĩwona rĩu nĩona ũrĩa ingĩũrio ka no njuge haha korwo no manjigue mawoni makwa rĩ, mbeca ici ciĩtagwo hustler fund cia bũrũri mũgima rĩ, cithiĩ gĩ county. Yeah? Cineo magavana. Yes. Gavana aneo tuge ta rĩu akorwo nĩ Susan Kĩka wa Naikuru rĩ, arũmĩrwo bilioni 1. Erwo icio nengera andũ aku. Bilioni 50. Yeah. Ĩni o county ndĩnengerwo. Nairobi ĩtigwo na 3. Yeah. Ĩratigwo na 3 nĩkĩ? Nĩ nene. O county nĩ ici cia hustler, gavana akombere andũ ake. Tondũ gũkombera mũndũ kũu na na biacara ĩyo kerwo no arutĩire kũu. Yes. Na nĩ mũndũ woĩ. Gavana nĩ mamenyaga andũ. Ĩno andũ magĩkũria county ciao regions, tũtige kũrora na kabira, tũrore o andũ makũrie county yao rĩ, gũtirĩ bata gũka congest Nairobi. Yeah. Ona hatirĩ bata gũtirĩ ũkĩrora no president. Yeah. Because you are already na mimi wĩna gĩa kũrĩa na wĩ mũhũnu rĩ. Ta rĩu ũngĩkoe mũndũ wa bucĩrĩ rĩ, kũrĩa Moro, wĩna bucĩrĩ yaku Moro rĩ, na rĩmwe nĩ wagaga kũhingũra tondũ ndũrĩ na mbia cia kũgũra mbũri rĩ, ũthiĩ ũkombe 200,000 rĩ, 200,000 ũngĩgũra mbũri cigana? Mbũri iraima 15,000. Kicio nĩ mbũri makĩria, nĩ mbũri nyingĩ mũno. Andũ ũngĩnindi icio ciothe, ũranindi nini, ũranindi 50,000 wambe mbũri 10 kana mbũri 5. Ũgũthiĩ ũguo wĩra ũcio ũkũre, wĩra ũcio ũgacĩre, ũrĩa ũngĩ taguo, ũrĩa ũngĩ taguo, ũrĩa ũngĩ taguo. Na ta rĩu ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkombaga ũgĩcokagia rĩ, noguo ũthiaga ũkĩongagĩrĩrwo credit score, koguo noguo ũgũkomba mbeca nyingĩ, ona nĩ ũgekorwo ũgĩkomberwo milioni 10. Ndĩronire andũ marenda tu mũndũ ũngĩmahũraga cabi toguo kĩkeka Naikuru. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩ mabatha merĩ makuĩte kahinda gatarĩ kũraihu, na mũno kũrĩa kũratuĩka kũrĩa mwena wa gwĩtagwo atĩa kũrĩa West Pokot. Nĩ kũrĩa rĩrĩ, kũrĩa Kerio Valley. Kũrĩa kũragirwo mũtungatĩri Father wa Catholic. Kerio Valley ĩkoragwo gũkũ West Pokot kana ĩkoragwo Baringo? Ĩkoragwo Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet. Rĩu kũu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna wagi wa ũgitĩri na nginya minister wa ũgitĩri nĩ arorotwo mũno Kipchumba Murkomen. Rĩu kanitha kwĩna senators marenda gũthondekwo a commission of inquiry. Gũthondekwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũrora rĩrĩ, mabatha a kanitha wa Gathoreki rĩ, moragagwo nĩkĩ? Ta rĩu marĩa manoragwo rĩ, wa ica ikuhĩ aretwo Father Bet mena Father Maina, no arikana Father Maina. Then twĩna Father Njoroge oragirwo 2018. Twĩna Father Siendo na Father Eutychus Muthuri moragirwo 2019. Father Oduor akĩũragwo 2017. Father Martin Macharia Njoroge 2003 na Father John Anthony Kaisa. Ĩno nĩ yarĩ na ngumo nyingĩ bũrũri mũgima. Oragirwo mwaka wa 2000 na mwĩrĩ wake ũgĩteo kũrĩa kĩrĩa. By the Father Anthony Kaisa ateirwo ha nĩ barabara ĩno ya gũthiĩ Naikuru ĩtagwo atĩa? Handaramia hau ũguo, handũ hau ũguo. Rĩu rĩ gũthondekwo kamĩtĩ ĩgũchunguza kĩ ũhoro ũyũ wa mabatha ũguo moragĩtwo, amu nĩ moragirwo mũno, guoya nĩ wĩingĩhire. Thiĩ page 18. Page 18 nĩ honde Kamau. Ngũkwĩrĩte ĩno ĩna maũndũ maingĩ. Kaunti ya Nyandarua. Good morning. Good morning. Andũ a Ndaragwa. Tanjia nũ ũĩ wa Ndaragwa? Ndaragwa? Andũ aingĩ. Andũ a Ndaragwa rĩ, ta rĩu Ndaragwa nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacerũ Ibrahim rĩ, kwao nĩ Ndaragwa. Endagia rĩrĩ, nona kahũa gaka ga gũthima kũrũria harĩa ũguo Gĩthũrai, harĩa kwĩna hacogea hau. He mũndũ ũngĩ ũyũ wa kuma Ndaragwa? Niĩ tũkĩrutaga wĩra nake gũkũ. Etagwo Triza Wanjiru wa Mũnyeki. Kwao nĩ handũ hetagwo Karago-inĩ. Nona Karago-inĩ Ndaragwa? Yes. Reke ngũrie o rĩngĩ, he mũndũ ũngĩ ũĩ kuma Ndaragwa? Kuma Ndaragwa. He mũndũ tũrehaga gũkũ studio. Gabriel Ithũmbi. Gabriel Ithũmbi. Ngeririe kũririkana rikora. Rĩu andũ a Ndaragwa ti akenu. Nĩkĩ marenda? Ti akenu tondũ rĩrĩ, kwĩna thoko ĩrakwo na he thoko ingĩ igĩrĩ hau. Thoko yakĩtwo haha, ũcoke wongerere ingĩ mũkwĩkũ. Igĩrĩ tiarĩ njake, acoke hakwo ĩngĩ. Nĩkĩ? Thirikari ĩraka thoko ya milioni 65. Na MCA wa kũu nĩ arauga yakwo. MCA ndarĩ na thĩna. No mũingĩ ti mũkenu. Njoroge, in what many said was a glaring case of poor public participation. Ĩni. The small township gataũni kanini kanetwo atĩa? Ndaragwa could soon be home to 3 idle markets worth more than 100 million. Na no nyende gũthiĩ kuona thoko ici. Nĩ ũrona Ndaragwa nĩ harĩa ĩrĩ wega? Niĩ njũĩ mairo 4. Wahĩtũka mairo 4 rĩ, ũthiĩ ũkahĩtũka gwa Kũng'ũ, ũgathiĩ ũguo nĩgetha ũtanakinya ningĩ kũndũ gwĩtagwo Njikaze rĩ, Down town ya Ndaragwa ĩ handũ mũndũ aikũrũkagĩrĩra kwambata nĩgetha Njiguaga ĩ mũtitũ-inĩ. Ĩ nĩ kamũtitũ, he mũtitũ. Oh. Ĩ mwena ũyũ wa ũmotho. Ndiĩ ndaingĩra Umĩte na thĩinĩ. Nyahururu taũni. Bara ĩyo ndĩ mũhĩtũki no taũni thĩinĩ ndingĩrĩte. Rĩu Ĩ. kũratuĩka taũni ĩyo rĩ ĩna thoko Na ti ithatũ. taũni nene ũguo ũragweta, nĩ a small town. Wagĩthĩnji- Why build Yeah. a third market in such a small town with two unoccupied one? Kwĩna igĩrĩ njake na itirĩ na andũ, ũcoke wake ya Aya, gatatũ. ici igĩrĩ ciakirwo nĩ rĩrĩ, gavana wa mbere wa Nyandarua, mzee Daniel Waithaka, agĩaka thoko ya kĩndũ mirioni 15. Ya kerĩ nayo ĩgĩakwo nĩ World Bank. Ĩndũ acio na hau thoko icio ĩgĩakwo nĩ World Bank kũhĩtũkĩra International Fund for Agricultural Development. Kĩũria, ona World Bank yakire ya kerĩ nĩkĩ hena ĩrĩa yakĩtwo nĩ governor? Then Deputy President Rigathi wa Gachagua, etagwo atĩa deputy? Ũrĩa wĩkuo ũngĩranjũria ũrĩkũ? Ĩtiguo rĩu ndariga nĩndatukana. Ũrĩa wĩho thaa ici, tondũ deputy president wa kerĩ etagwo O Kindiki. Kindiki, ũngĩga rĩu current. Haya, deputy president nĩkĩ Gachagua rĩroka? Professor Kindiki. Professor Kithure Kindiki. Ararĩ kuo. O nĩ ndona harĩa ũratera mbaũ nĩ tondũ mararĩ na MP waku wĩtagwo George Gachagua. Oh. MP wa Ndaragwa rĩ etagwo George Gachagua. Rĩu Gachagua na Kindiki rĩ mararĩ kũ? Mararĩ kũ? Ndona kĩrĩa kĩratũma tukanĩrwo. Ndona kĩrĩa kĩratũma Rĩu tukanĩrwo. rĩ mararĩ gũkũ na mararugũria thoko njerũ ya mirioni 65 ĩgwakwo haha ici igĩrĩ cirĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ a Kenya rĩ, nĩkĩ gĩatũma gwakwo thoko ithatũ kũndũ gataũni kanini? Na kĩũria kĩngĩ kĩrorio rĩ, kaĩ public participation na gwatuĩka atĩrĩrĩ, tarĩu kwĩna mathĩna ma pressing kũrĩa Ndaragwa. Tarĩu wa mbere rĩ, for example, chiefs and assistant chiefs in Muthaiga and Nyakenyua do not have offices. Naigua? Macibũ ma handũ haretwo Nyakenyua na Muthaiga matirĩ wabici. Tarĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwanja kũu gwĩtagwo Nyakenyua rĩ, the assistant chief has been evicted from a small rented space many times, forcing residents to fundraise for the administrator to be accommodated. Haya, irathi cia Nyakenyua primary rĩ nĩ kogwo iragwa. Nyakenyua primary school, na no nyende mũndũ ahũre mbica atũtũmĩre. Irathi cia Nyakenyua primary school nĩ kũmomoka iramomoka. Njoroge wa Gĩthĩnji. Oi. Ndaragwa town lacks tarmac roads. Gũtirĩ rami. Taũni. Ithĩria kũrĩa The taũni ya only town kĩrĩma-inĩ. in Central Kenya. Ke rami igũrũ. Ke rĩrĩ ti rami igũrũ, ke mwena igũrũ handũ ha kamũikũrũkĩrĩro. Rĩu wĩ rami-inĩ rĩ, nĩ ũkonaga ũũ. Taũni ya Ndaragwa reke ngũhe ũhoro wayo na gũtũrĩte atongoria. Na gati taũni nene na ndikwenda kwĩrwo nĩ andũ a Ndaragwa tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ kuo weekend ĩno. No ũgathiĩ confirm kana nĩguo. Ngĩthiĩ mathiko ma Reverend Jane hau Shamata rĩ, nĩngagera hau. Ũgatonya ũrore kana Nĩngatonya Ndaragwa taũni. Watonya taũni ĩyo Njoroge na ũkahũrĩra thimũ video call wĩ taũni thĩinĩ rĩ. Tuone kana nĩ kũrĩ rami. Tuone kana taũni ĩyo ĩ rami. Taũni ya Ndaragwa kũratuĩka ndĩrĩ drainage. Taũni ya Ndaragwa lacks public sanitation infrastructure. Ndĩrĩ siwa. Mũcoke mwake thoko ya gatatũ. Koguo acio andũ a Ndaragwa marauga atĩrĩrĩ, it is a misplaced priority. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ mũreka ũndũ ũrĩa rĩrĩ ũtabatiĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo thirikari ĩcoke kuo. Yambe yũrie aikari a kũu ta mũndũ ũgwĩtwo Peter Maina. Na What do mũtumia you ũgwĩtwo want? Faith, mũkwenda twĩke atĩa na mirioni 65 tondũ taũni ya Ndaragwa lacks basic amenities. Thoko ti priority kũringana nao. No MCA wao nĩ ararega Njoroge. O MCA arauga atĩa? MCA arehete pressure ĩ. MCA reke ngwĩre ũrĩa etagwo. Ndaragwa Central Ward Representative Mwangi wa Kagwe defended the decision to build the third market. MCA wakwa araugire no ĩgwakwo nĩ ĩgwakwo. Okorwo ituĩke no Nĩkĩ? ĩrakwa nĩ modern. Nĩguo? Yeah. Ĩno ĩrakwa atĩ nĩ modern. Ndatukanĩrwo hau. Tondũ ici ingĩ nĩ ancient. Ici ingĩ nĩ medieval. Nĩ rĩrĩ. By the medieval nĩ kĩndũ gĩa tene. Kĩrĩa ũndũ kwĩ kĩu kiuma rĩa Ici ingĩ ciakĩrwo nĩ gavana wa Ithaka nĩ medieval times. Kana hĩndĩ ya agrarian revolution. Aya, MC arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma atete rĩ, nĩ atĩ nĩ gwekirwo public participation na na andũ makĩhĩtũkia gwakwo a public participation forum approved the construction at the stadium next to the retail market. Andũ nĩo maugire yako nĩguo MC aroiga. Na mararũga nĩkĩ ningĩ? Thoko ĩyo yarĩ yakwo Nyonjoro. He andũ etagwo Nyonjoro. But gũtirĩ public land. Na makĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca ciarĩ already budgeted na ciarega kũruta wĩra ũguo rĩ, you either take it or leave it. Na tene nĩ ndirikanaga rĩ, tene nĩ twageraga bara ĩyo mũno rĩ, tũgĩthiĩ Nyahururu rĩ, nĩ hakoragwo na andũ mũno a biacara barabara-inĩ. Ndiũĩ kũrĩa mathire. Ngucanio Nĩ gwakorwo matonyirio tũthoko thĩinĩ mũno, macokirio eh? thĩinĩ. Eh. Ona tu arist ũguo nĩ wonaga andũ marũgamĩte magĩthiĩ Nyahururu na Nyukie. Kwarĩ mbeca mũno mwena ũcio. Rĩu no igua nĩ marega thoko, MC auga no ĩgwakwo. No ũkũigua nĩ mũingĩ. We? Wĩna cia sports nĩ njũĩ wendete mathako. Ĩ, mathako rĩu. Tũtigane namo. Ĩhĩ nĩ ira kũrarĩ na ngucanio nditũ mũno gatagatĩ ka Gor Mahia na timu ya AFC Leopards ĩrĩa ĩrathakirwo kũrĩa Raila Odinga Stadium, na kũrĩa na kĩharo kĩu kĩraihũrĩte, reke ngwĩre Kamau ĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno. Timu ici ciarĩ igĩcemania rĩ, nĩ kũiyũra kũrĩa Homa Bay. Ĩ. Oh, ĩ, Homa Bay. Homa Bay. Ĩ, nĩ wona andũ acio manjirie kũingĩra ona ndake ũtukũ. Ona hakĩrĩ rũgano ndona rũtuĩkĩte rwa rĩrĩ rwa rĩa andũ a Homa Bay matendaga kũigua Ruto tene aingĩra ũguo. Ĩ, na rĩu nĩyo maraigua. Arabu rĩ, arabu Njoroge rĩ, thigari nĩ maratũhũrĩire andũ aitũ. Arĩkũ? Ndwonire ũrĩa Ephantas. Oh, ĩ, Ephantas akĩripotaga ĩmuohe Ĩ, guoko. ndonire. Ĩ, na pole sana Ephantas. Ephantas Wish you Maina. quick recovery. Ndaigua matamũrirwo kũu na indo na andũ magĩborwo. So borithi hau nĩ mũkwendwo mũtũ apologize nĩ gũtũhũra. Na tũindo tũu journalist mateire kũu thimũ na kĩ. Macokerio. Ĩ. Rĩu ngucanio ĩrarĩ gatagatĩ ka Gor Mahia na AFC mũthenya wa ira. Ngucanio ĩraumire draw ya mbaũ 1-1. Coach wao nĩ ũcio wĩtagwo Ziko, wĩtagwo Zedekia Otieno, nĩwe acting coach wa Gor Mahia thaa ici. Maraumire draw 1-1. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Kamau, ligi ya bũrũri wa Kenya rĩ, ĩ moko-inĩ ma Kenya Police. Borithi nĩo mekuoya tondũ Gor Mahia rĩu nĩ tondũ police rĩ matigĩtie game 2 na maranidi tuko o kuma draw ya 1. Point 1 nĩyo marabatara matuĩke the kĩ? The champion, tondũ ĩgũkorwo their maiden title, nĩ kuga nĩ rita rĩa mbere Kenya Police gũkorwo nĩ mekũhota ligi ya bũrũri-inĩ. Tũgĩcokereria. Ngũria rĩ. Njũria. Andũ aya Homa Bay rĩ, ũguo maraumĩrĩte rĩ, korwo nĩguo moimĩraga gĩthurano rĩ. Hĩndĩ ya gĩthurano korwo guo moimĩrĩire nĩguo moimĩraga rĩ, baba angĩanatuĩka. Ũguo maraumĩrĩte. Korwo nĩguo maumĩraga. Ũguo wendo wao kwĩ baba rĩ, ũregaga kuoneka hĩndĩ ya gĩthurano nĩkĩ? Wendo ũcio. Ĩkorwo kĩũria kĩega mũno kĩrĩa tũgũcokerio nĩ andũ a kũu. Nĩ matũiguaga. Nĩ maiguaga, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a gwitũ maikaraga kũu. Nĩ kũrĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno maikaraga kũu, maiguaga rũthiomi rũrũ. Ona kũrĩ andũ mataragia rũthiomi rũrũ, mataciarĩtwo marĩ Agĩkũyũ no nĩ maragia rũthiomi rũrũ rwitũ. Ona kũu no kũrĩ. Ta twĩrei atĩrĩrĩ, ũguo mũraimĩrĩte rĩ, kana ũguo rĩu mũcokete kumĩra rĩ, korwo nĩ gĩthurano mũregaga kumĩra hĩndĩ ĩyo, tondũ Mwagaga nĩkĩ? kumĩra hĩndĩ ya gĩthurano na mumĩrĩre ũcio nĩkĩ? Yes. Kaĩ ta rĩu anyway, tũracokereria. Nĩguo rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ Kamau, tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ ndona andũ aingĩ no marakena mũno, nderwo nĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Esther. Esther aranjĩra ũguo mũragwĩta ũhoro wa Ndaragwa nĩguo. Ndaragwa gũtirĩ rami, Ndaragwa kwĩ mathĩna maingĩ mũno mũno mũno. Na gũgĩtũrĩte atongoria kũndũ kũu kaĩ makoretwo makĩruta wĩra ũrĩkũ andũ arĩa manathurwo Ndaragwa, tondũ Ndaragwa ti aira. Kamau, anga ndĩrathiĩ ngĩonaga mathĩna maitũ matirenda gũthecwo cindano, mathĩna maitũ marenda gũthĩnja. Nĩwanyita? Mathĩna mamwe bũrũri wa Surgery. Kenya, marenda radical surgery. Ndũrona rũĩ ndũngĩrũhingĩrĩria na ndoro. Kana ikũnia. Kana ikũnia. Nĩ wambe ũrore kũrĩa rumĩte gĩtwe rĩ, kana inyuĩ mwakĩte njĩra ĩrĩa rũgeraga. Angorwo akĩtwo njĩra ĩrĩa rũgeragĩra rĩ, mũrũgaidi rũthiĩ kũrĩa rũthiaga. Na mwake damu nĩgetha rũtigakorwo na nĩgetha maĩ matikore. No tondũ tũtũire tũthuranaga rĩ, na Ndiritu Waihũra nĩ anjĩraga ndarĩ ona mwana raini-inĩ rĩ. Nĩ tũgĩthuranaga rĩrĩ, tũtithuranaga tũkĩthura ũyũ, tweheragia ũyũ, tũthuraga kweheria. Gĩko nĩ gĩa kweheria. Wĩra witũ wa Gĩkũyũ ti gũthurana, nĩ kweheria. Mũkĩraga kweheria mũndũ. Na kwĩ mũndũ ũrehĩta ũguo arerwo matikararoria gũgakinya 2027, eherie ng'ania. Ati agathura mũndũ, eherie ng'ania. Arabu ona matiroraga agenda. Ningĩ 2028, message Anjie igacoka, Ngai atũiga message igacoka itũmagwo haha atĩ ĩhĩ we tũragũthurire ndũreka ona. Nĩkĩo ndakũria rĩu niĩ ndĩaragia na facts, ndĩeheririe emotions thĩinĩ wakwa. Tribal emotions ndĩacieheririe. Ndĩkaga maũndũ na facts. Western arm twist ũguo nĩ kuga atĩa Njoroge na Gĩkũyũ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Western arm twist nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ Weston na nĩ mũkawa na nĩ mwandĩke haha nĩ ũratũthiora guoko, nĩ ũratũgonyora guoko. Ndona ũrĩa mũndũ akũgonyaga guoko ũũ nginya ũkaigua ruo, nginya wĩtĩkĩre ũrĩa nginya wĩtĩkĩre ũrĩa arauga. Kũratuĩka atĩa? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũkawa ũyũ wakĩtwo mũgũnda wa kambuni ya thirikari ĩtagwo KCAA. Koguo na njĩra nguhĩ ta wakĩtwo kwa mũingĩ. Mũgũnda ũcio hau ũrĩ rĩ nĩ ũng'ethanĩire na kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson. Ũgatuĩka camba ĩyo rĩ nĩ pati ya kũrĩa Wilson. Rĩu rĩ tondũ mũgũnda nĩ woirwo na ũgĩakwo mũkawa mũnene wĩtagwo Weston Njoroge rĩ, na nĩ mũkĩũĩ Weston ũgwetanagio na ũndĩ ona nĩ handĩke haha mũtikuonga icio nĩ mũkũmenya rĩ. Rĩu kũratuĩka ũyũ KCA nĩ aretĩkĩrire kũrĩhwo handũ ha etie kĩndũ gĩtagwo, ndĩrenda kũrora kiugo gĩtagwo restitution nĩgetha ndikahĩtithie mũndũ. Arenda compensation handũ ha restitution. Restitution nĩ restoration of something lost or stolen to its proper owner. Handũ ha maige macokerio mũgũnda wĩ wao maneo mbia. Now they are seeking compensation, not restitution. Na restitution ndera mwiroreri, it is the restoration of something lost or stolen to its original or proper owner. Na Weston atiarĩ na mbeca kũrĩha KCA cia mũgũnda ũcio. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ rĩrĩ, mũndũ kana kambuni kana andũ no mateoyagĩra indo cia mũingĩ magacoka ũkarĩha? Ithuĩ tigũkiuga atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ njoe harĩa KICC yakĩtwo rĩ na ndĩna mbeca cia gũcoka gũcokia rĩ, nĩ tondũ kĩmene ĩtuĩke yakwa. Wĩke compensation handũ ha restitution. Restitution nĩ gũcokia. Ta rĩu niĩ no thiĩ njoe rĩrĩ handũ nyende. Tondũ hawĩriragĩria koti ha mũingĩ no ũgũre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũikaraga ha State House. Nĩwona ũrĩa he rĩera rĩega? Hau no tũteme gĩthaka hau. Ĩĩ, thiĩ wĩtemere gakuota. Kana woe Nyayo Stadium. Nyayo Stadium kwanja mwena wake hetagwo club kuche kuche. Na hau kĩrabu gĩtagwo kuche kuche. Nĩona kana mũndũ etemere Thika Road. By the way. Worio kaiga nĩ ngũrĩha. Rĩu koguo nĩguo thirikari ĩrorio, nĩguo ngathĩti ĩrorio atĩrĩrĩ. Ithuĩ tigũkĩonania atĩrĩrĩ. Then it means mũndũ no akĩoyagĩre agacoka akarĩha. Nĩ Kenya itũ ĩno. Nĩ ngathĩti ĩrorio ũguo ti ithuĩ, ngathĩti ya The Standard. Haya, tũthiĩ page 2 na 3 icio tigũikara mũno, no kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ũhoro wa crackdown kana ũhoro wa kũhinyĩrĩria andũ arĩa marageria kũria thirikari ciũria rĩ nĩ ta wongererekete tondũ no kuma 1980s nĩguo ũhoro ũcio wambĩrĩirie. Na ndĩra marĩ kuo 1980s no makwĩre atĩ kwaragio na mĩhehu. Kwaragio na mĩhehu hĩndĩ ya 1980s. Ĩ andũ manyitagwo magatwarwo detain na without trial. Rĩu kũratuĩka kaĩ ũndũ ũcio wanjĩtie gũcoka. Ũngĩthiĩ rĩu page 3 rĩ nĩyo rĩu ĩratũkuhĩrĩria mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mwangi nĩ mũhũrani wa ihoto cia mũingĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Agatha Atuhaire wa kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Nĩ mathiĩte hamwe na wakereketwa angĩ a kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Aya erĩ nĩo thirikari ya Tanzania yahotire gũikia moko. Na ya maikia moko maraiga atĩrĩrĩ, mambire makĩigwo rumu ikuhanĩrĩirie tondũ gũtarĩ marataragĩria ruo rũrĩa maragereire. Rumu ciĩ nduma nyingĩ. Rumu ciĩ na nduma nyingĩ makĩrwo marute nguo. Mũndũ atigwo ũrĩa aciarirwo. Watigwo wĩ njaga rĩ, Mwangi rĩ, ĩrĩa ekĩrĩte ya thĩiniĩ rĩ, ĩgĩikio kanua gake. Atĩa atĩa? None ĩrĩa arekĩrĩte thĩiniĩ. Nguo yake ya thurari ya thĩiniĩ. Boxer, mĩte boxer. Mĩhe rĩtwa rĩega. Okay. Tukĩmĩte boxer. Tiga kũmĩtengũrania. Haya, boxer rĩ. Ĩgĩtũndĩrwo kanua gake. Agĩcoka akĩrwo aikare, no aigĩtwo na igũrũ. Makĩnja kũmũhaha makĩmwĩra. Na makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka tũreka rĩ, nĩ tũrarekonda. Ũgĩgathiĩ kũrĩa Kenya, rĩu twaci maramwĩra na Gĩthweri. Ukirudi kwenu Kenya uweze ujaribu kutangaza haya. Tuko na video tuwarekodi sisi. Tuwarekodi video. Tutaiachilia mitandaoni. Tutaweka mitandaoni. Yale tunakufanyia. Sema Samia, sema unapenda Samia. Nake mũirĩtu ũyũ Mũganda rĩ. Mũirĩtu nake nĩkĩ ekwo? They wanted to rape her. They demand, mamunyaririre, she was groaning in pain the entire night. Ati anyaririrwo, she was forcibly stripped naked. Oi. Anyaririrwo. Orioki. Ati Mwangi aiguaga o mũirĩtu agĩkaya. Nake mũirĩtu aiguaga Mwangi agĩkaya. Agĩkaya. Magĩcoka marĩkĩrĩrio thĩna ũcio wothe nĩ magĩcoka gũteo mũhaka-inĩ. Kamau rĩmwe nginya ndeyũria atĩrĩrĩ, tondũ no tũkĩgeragia ona ithuĩ gũkĩhũra na thirikari rĩ, na kũria thirikari ciũria rĩ, is it worth your life? Nĩ kĩũria ndeyũria niĩ as a person, is it worth it? Igua? Haha ndingĩhota gũtaũra. Ha. Atĩ they applied lubricant to my ANUS. Anus. Anus nĩ kĩ? Ndingiuga na Gĩkũyũ. Nĩtigwo wona ndaremwo. Ndingiuga na Gĩkũyũ. Atĩ they applied lubricants nĩguo meke atĩ before shoving objects. Gwĩkagio indo na kũu thĩinĩ. Ĩkaĩ Tanzania gwĩ kũũru atĩa? Niĩ ndagĩtigĩra. Nĩ kũũru. Ndagĩtigĩra tondũ rĩrĩ weciria rĩu Mwangi nĩegũtũra nĩakahona. Igua Mwangi oririo atĩrĩrĩ, umetahiri? Akiuga eh. Akiuga unatahiri tena. Oririo kana nĩaruĩte, auga ĩ, akĩrwo ũrarua rĩa kerĩ. Atĩ arue rĩa kerĩ. Arue ha? Ona tiga kũrua hai, mũndũrũme wothe njũĩ kana mũndũrũme wothe angĩigua nĩekũrua rĩa kerĩ angĩgerera gaka ihenya ndangĩgacoka kũu. Ona ndetigĩra Tanzania. Na nĩguo nyonaga tarĩ kĩrĩa, tarĩ kũndũ civilized. Tanzania, Tanzania kũũru ũguo. Tanzania kwa jirani merĩga gũthĩnja Kwa mama. ndwarikana magĩthĩnja tũcui twitũ. Ĩ, njui icio nĩ Moragire njui citũ biũ ciikĩirio na magĩthĩnja mwaki. ng'ombe. Kaĩ gwĩ kũũru atĩa Tanzania? Ngwĩciria gwĩkĩte atĩrĩrĩ, Gũkũ Tanzania gwitũ ona rĩ, gũtikĩhana nona Kenya Kenya rĩ, Kenya ona tũrĩ oru kĩ democracy rĩ, twĩna wĩyathi wa kwĩyaria. Eh. Yani atĩ gũkorwo no ũrume president au ti kũndũ ũgũtwarwo. Abu hĩndĩ ũranyarirwo, hĩndĩ ĩyo Mwangi marekwo maũndũ mau mothe rĩ, hekĩrĩtwo rwĩmbo, hekĩrĩtwo muziki. Ũrĩkũ? Ĩ nyĩmbo icio ciao rĩu ona mũti mũndũ ũngĩ mekirwo maũndũ moru mũno. Nĩ ndaigua ndanyarara bũrũri ũcio. Ah. Ona mũirĩtu ekirwo ũguo. Akorani aigĩtwo ũguo, ambĩtwo ũguo ta mbũri. Imagine. Onake ekĩragwo indo na kũu thĩinĩ. Mbeca. Rũgama page 6. Ĩno amenya Njoroge tũtirĩ na thigari cia kũigana. Na reke ngwĩre, korwo Kenya matiaririe, korwo Kenya matiatindĩkire thirikari ya Tanzania. Ingĩakire maũndũ moru. Na ndaiguire ene atĩa Mudavadi augire. Mudavadi endete kwaria ũru ĩ. Nĩ kaũndũ oigĩte. Aigire atĩ mũndũ athiĩ bũrũri wene etindie nĩ rwa nyarĩrĩ. Thirikari wĩra wayo ũrĩa mũnene Kamau, nanyita? The wĩra ũrĩa mũnene mũno wa thirikari nĩ kũgitĩra indo na andũ, mĩoyo ya andũ. Me gũkũ na me nja wa bũrũri. Atĩ, nĩwanyita, the bare minimum ya thirikari nĩ ndĩ gũkũ Kenya ĩngitĩre na ĩgitĩre indo ciakwa, ĩcoke ndĩ nja wa bũrũri ĩngitĩre na ĩgitĩre indo ciakwa. Rũgama page 6 wa Gĩthĩnji. Thirikari wona waigua tũkiuga ĩgitĩre rĩ, ndĩrĩ na maabithaa aingĩ. Te page kĩ? Page 6 nĩho ndĩrakwĩra. Ta rĩu kwa mĩaka ĩna tũtikoretwo tũkĩoyana gwa borithi. Rita rĩa mũico kwa borithi kuoyanirwo 2022. Na nĩkĩ? Ndiũĩ, no tũririe mũnene wa borithi. Matioyanĩte 23 gũtioyanirwo na 24 gũtioyanĩtwo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ũmenye kahinda ka mĩaka ĩna rĩ, kwĩna thigari nginya na 900 citigĩte wĩra na maũndũ matiganĩte, either gũkua, gũtiga wĩra, exits. One. Koguo hena gap nene mũno. Na ũmenye ti arĩ tũkoragwo na gap ĩngĩ tondũ thigari citiganaga. Tũtikoragwo na thigari njiganu Kenya. Kũringana na ithimi cia kĩmabũrũri. Mũthigari ũmwe agĩrĩirwo gũkorwo na andũ 400. Gũkũ gwitũ anga mũthigari ũmwe ndiũĩ na andũ aigana. Rĩu nĩ waigua maũndũ macio nĩ matũmĩte rĩrĩ gũkorwo na maũndũ maya thome na Gĩthũngũ. A response to distress calls and emergencies has slowed. Haumĩra ũgwati rĩ, haumĩra handũ hena thĩna rĩ, ũkaga mũthigari na ihenya wĩ hakuhĩ. wĩ hakuhĩ. Patrols nĩ cianyihire. By the way, rĩga kuona thigari iria cigĩthiĩ patrol kana we Nĩ hinya ndumĩraga. Kiambu, nao nĩ hinya mũno ndĩkore kũndũ ũtukũ. Haya, ona hakinya nĩ ũhoro wa gũthuthuria nginya macira na kĩ gĩothe rĩ, ũgakora gwa thigari nĩ kwĩna ũnyihu wa officers, wa officers tondũ gũtiandĩkanĩtwo kuma 2022. Kũrandĩkanwo rĩ, by the way? Nĩ hĩndĩ kũratukire mekuoya online. Matikũteng'erithio ũrĩa tũrateng'erithagio tene. Rĩu tũtikũneana tũmwana twĩ hau tu. Nĩ kagerere poto. Nĩ kagerere poto. Ũndũ ũyũ mũnene nĩ akendaga akeneo andũ ake. Haya, hau kando rĩ, page yo 5 6 rĩ, hĩ nĩ ndamaka. Nona kũrĩa Kilifi na Mombasa, andũ maraiywo mbia nĩ tũmwana tũgĩ mũno na tũraikara like kings and queens. Tũikaraga ta athamaki. They Tarĩ tuo live twene like gĩcũa-inĩ. kings and queens. They maintain a standard of living that ordinary Kenyans cannot afford. Maikaraga maica marĩa mũkenya wa kawaida ta Kamau na Njoroge matangĩhota. The suspects are between 26 and 30. Nĩ anake a mĩaka 26 nginya mĩaka 30. Marahũthĩra marahũthĩra Icio ũgĩ wao cia ũrĩa menaguo kũiya andũ na kũ-withdraw large sums of money from banks. Taigue highly sophisticated. Katari ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ĩno igua maraiya ngari Makahota kũhingũra ngari. No menya ngari he ũndũ ĩngĩkwo ĩhingũre na cabi. Ĩhingũre akorwo cabi Rĩu yake. no ũngĩka atĩ aramu atĩ nĩ wahinga, he ũndũ mareka ĩkarũga. Marũgamaga hau na kamagnet. Gagoka kaigĩrĩrwo hau, gakambatio ũguo, ũkona kahinya ũguo, ũkona kamanyuga ga kũhingũra mũrango kagamba. Ta reke ngwĩre ũrĩa mareka. Mareka atĩa? Mareka atĩrĩrĩ, the suspect operate within financial institutions, positioning themselves strategically inside banking halls to identify potential victims withdrawing substantial amounts. Mareraga bengi-inĩ kana handũ hothe hatwaragwo mbeca. Maikara marerete hau ta nderi. Haya. Makĩcũthĩrĩria customer na mone nĩ customer ũrĩkũ waruta na waneo mbeca nyingĩ. Nĩ mamenya Kamau nĩ aragũria mũgũnda Kĩmana, na ũmũthĩ nĩguo arathiĩ kũrĩha andũ arĩa mahandĩte itũngũrũ. Na nĩ ta wamenya. Ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ na maigana. Na matano. Na nĩ wamenya harĩa waruta. So they typically operate in teams of 3. Makoragwo marĩ atatũ. The first group poses as regular customers inside the bank to spot the potential target. Marutaga wĩra me ngurubu ithatũ. Ya andũ atatũ, ngurubu ithatũ, Teams of 3. Oh. Aya, ngurubu ya mbere rĩ ĩgaikara ĩkaingĩra bengi thĩiniĩ. Ĩkarora ĩkona wa Kang'ethe nĩ aruta 500,000. Once identified, the target's information is relayed to a second team stationed outside. Njekĩra mbeca rĩ, na bengi icio baci nacio nĩ Nĩ ikwenda bengi irorwo. ihana atĩa, tondũ mbeca nyingĩ he handũ mũndũ aingĩraga. Wagĩrĩire gũtonya na hau thĩiniĩ. Mbeca nyingĩ he handũ aingĩragio gũtarĩrwo. Haya, wona nĩ wekĩra mbeca mũhuko rĩ, timu ĩrĩa ĩnja ĩkaheo ũhoro. Ĩkũhũthĩra kĩ? They uses an electronic gadget to disable the car's alarm system. Nanyita? We ũkĩingĩra ngari yaku rĩ, ũramakora kuo. Ndũgĩthikĩrĩria, igue. The device reportedly interferes with the unlocking mechanism, allowing the perpetrators to access the vehicle unnoticed. Oh, wathi bengi waruta mbeca rĩ, andũ aingĩ mokaga magacitiga ngari-inĩ. Watiga mbeca ngari-inĩ rĩ, na tena nĩ waroku rĩ, na nĩ wonwo biũ biũ uma bengi wa, koguo mbeca watiga ngari-inĩ rĩ. Nĩtũramenya ngari ĩrĩa ĩna mbia. After disabling the alarm, they break into steal cash or valuable. Magakĩiya kĩrĩa gĩothe kĩ ngari-inĩ. As soon as you leave the vehicle, you are marked. So when you have withdrawn money and go for shopping, they follow you. Ningĩ woka ngari-inĩ waruta mbeca rĩ, ũthiĩ shopping rĩ, nĩ waya nĩ magũbuata. Na nĩ kũrĩa, na nĩguo nĩ, nĩguo nĩ, na nĩ anake anini na airĩtu anini. He, page 7 tũngĩarũgama, he ũhoro uma page 7 na nĩ ũgũtũhutia, nĩ ũrahutia Mount Kenya. Page Tũikara 7, mũno. ona harĩ ona ingĩ page 7 Page 7, page 7, Ici cia mũgũka. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũgũka rĩ, biacara ya mũgũka no ĩthondekere kĩndĩ kĩ ũtũũro wake wa kĩũteti kana ĩũnine. Tondũ? Ũrĩa egwĩka, tondũ aigire nĩ egũ safeguard mĩraa Na mũgũka. Na mũgũka. The two crops under threat due to bans in some counties. Ndeto ici nĩ cirandĩkĩtwo last week na tũgĩthoma. No no wega tondũ nĩ ciagĩũka. Kũratuĩka mũgũka wagĩrĩirwo weherio harĩa ha scheduled crops. Mũgũka. No tige gũtarwo atĩ nĩ drug. Rĩu kĩndĩ kĩ ũrĩa egwĩka rĩ, ateithia andũ a mũgũka rĩ, nĩ ekwĩgĩra na kĩ? Na ngumo. Njoroge rũgama page 8 o hanini na ndũkarũgame mũno. Ndũgaikare mũno page 8, no kũririkana, nĩ waririkana mũthuri ũyũ nĩ aratũtigire. Ngũgĩ wa Thiong'o. Ahurũke ũhoro. No nĩ mũndũ wanateswo mũno by the way. Mũno. Na nĩ ũmwe wa arĩa rĩu ũngĩtandũra kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ. Rĩu tũrakĩrwo ũhoro wa mĩbango ya mathiko tũtirerwo. No tũrakĩririkanio atĩ nĩ anyitĩtwo December 1977 nĩ ũndũ wa wĩra wake. Haya. Haya. Page 13 ũngĩthiĩ ho rĩ, ũmũthĩ nĩguo andũ mabatiĩ kumĩra kũheana mawoni mao megiĩ finance bill. Page 13? Kuma ũmũthĩ mumĩre kũrĩa kaunti-inĩ mũheane mawoni manyu. Mekwanjia na kaunti ya Busia, macoke mathiĩ 13 nĩ Migori. page nĩ page 10, ten. page Page 10, 10, sorry, page 10, Mekwanjia na kaunti ya Busia, mathiĩ Migori, Trans Nzoia na Nandi. Na umĩre mwĩroreri, wĩ umĩra. Yeah, wamaigua nĩ moka kwanyu andũ aya mbeca Umĩra. rĩ, thiĩ ũmere ũrĩa ũkwenda. Tondũ mawoni manyu nĩ mekuoywo. Na nĩ twarugire harĩa hakuga atĩ nĩ ambunge marauga ũrĩa gũgũthiĩ. Ambunge no kwendia, no kwendekithia mendekithagia. No mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũũrio mũno kana nĩ ĩhĩtũkio kana ndĩkahĩtũkio nĩ mwananchi. Na gũgũthio at least 10 counties. Cigũthiĩ ciothe? Aca, county Maroka ikũmi Kiambu? ndinona handũ. Matirutĩte schedule. No mauga mekwanjia na Busia, Migori, Trans Nzoia, Nandi ũmũthĩ na rũciũ. Koguo ũmũthĩ na rũciũ mathiĩ county inya. Koguo rũciũ tũgakĩona O watho ugĩte gũkũ atĩrĩrĩ, kũngĩ. no nginya gũthikĩrĩrio at least 10 counties. Yeah. Na tũrĩkie biũ Njoroge na page 13. Mũigue mĩrimũ ĩrĩa ĩranina andũ kũrĩa icagi-inĩ. Page 13. Wa mbere nĩ mũrimũ wa cukari. Ũcio ũngĩ nĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame kana kũhaica thakame. Na mĩrimũ ĩyo ĩrĩ nĩ mĩingĩ ta kĩ. He mũndũ ũrutaga wĩra na Kemuri no ũrekire. Angĩ mawĩtaga blood pressure, rĩu koguo no mamenye blood pressure. Haya, atĩ Joyfrey, Dr. Joyfrey Mutuma arutaga wĩra na Kemuri, nĩ researcher. Arekire research ĩyo arathiĩ kũrĩa icagi-inĩ, areka atĩa, arakora mĩrimũ ĩyo yerĩ nĩ mĩingĩ mũno. 30% of Kenyans makoragwo na blood pressure. Ũngĩkorwo na andũ 10 handũ, andũ 3 ona kũratuĩka angĩ 3 matiũĩ kana menaguo. Ta imagine. Matiũĩ kana menaguo. Na kũratuĩka these non-communicable, menya mũrimũ wa cukari ndũgwatanagio, na mũrimũ wa kĩrĩa ndũgwatanagio, wa pressure ndũgwatanagio, na they are silent killers. Na andũ aingĩ makorapsaga na mũndũ agakua. Nona ũkaringĩka wĩna blood pressure nĩ gũthiĩ kũrorwo. Mũndũ ekwenda gũikara akĩroragwo rĩrĩ pressure, cukari, cholesterol na weight. Na kũratuĩka atĩ andũ aingĩ arĩa marekora mena thĩna ũyũ nĩ andũ arĩa maritaya na andũ arĩa akũrũ. People in their 30s and 40s are active, but many retire into a life of disease. Most people above 60 have diabetes or hypertension. Non-communicable diseases are silent killers. Yeni. People in their 30s and 40s na ithuĩ are active, but many retire into a life of disease. Tarĩu mũndũ aritayaga, ũkaga ũndũ ũrathiĩ gwĩka gĩcagi, kana rĩngĩ ũikarĩte gũkũ Nairobi. Rĩngĩ maikaraga gũkũ Nairobi bado, ndenda kũruta wĩra. Haya, atĩ mĩrimũ ĩno ndĩrĩ ruo. Diabetes ndũiguaga ruo. Aca. Wĩnayo? Aca, rĩu ũmenyaga wathiĩ gũthimwo. Nĩ mwĩrĩ wagaga hinya, ndũrĩ ruo ũkaigua. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ya gũtoria mũno rĩ, ũkona waga hinya, ndũngĩhota kwĩrũgamia. Ona nĩ wona ona hypertension, ona yo ndĩrĩ ruo. Ndũkaigua atĩ nĩ ũraigua thakame ĩkĩambata, aca. No mũndũ nĩ aigua athiũrũra. Kwanja nĩ wona ũguo andũ macokete gũkorwo na marakara maingĩ. Marakara nĩ mekũrehe mĩrimũ ĩno yerĩ. Cukari na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Cukari na blood pressure. Andũ a Kenya nĩ arakaru mũno. Njoroge, nĩ waigua Kenya thaa ici kwĩna andũ 2,300,000 mena mũrimũ wa cukari. 2.3 million andũ diabetic. Ndũraigua ũrĩa kũratuĩka? We are committing suicide with our spoons. What you eat is what eventually harms you. Rĩu thirikari nĩ ĩrakua na ũritũ mũrimũ wa hypertension na cardiovascular. Cardiovascular nĩ ya ngoro. Nĩ ĩtwaranaga. Ngoro na pressure rĩ, nĩ itwaranaga. Cholesterol rĩ, nĩ maguta ma thĩinĩ mĩkiha-inĩ. Maregeire kũrĩa arũme. Because men consume a lot of meat. And they rarely eat fruits or vegetables. Wĩrĩga kũrĩa matunda rĩ? Niĩ ndĩaga matunda biũ. Kwanja nĩ he kĩndũ ndĩrenda kũrĩaga mũno gĩtagwo ibabaĩ. Teka atĩrĩ Kamau na gĩtĩo kĩnene. Ngathĩti ya Nation rĩ, tacoka hanini. Tũkĩaria ũhoro ũcio wa ũritũ. Haya, na nĩ mathaa nĩ mathira. Nĩ mathira. Nĩ mathira. Page kĩ? Tũgĩcoka thiĩ rĩrĩ, thiĩ page Health Nation, page 2. Health Nation page 2 hau. Nĩwona? Overweight. Rĩu rĩ ndĩrenda ũrore ũrĩa andũ mahana na ũritũ wao ũrĩa ũhana. Kamau twĩna ũritũ mũkĩru. Kũratuĩka harĩ andũ arũme nĩ 2,800,000 arĩa mena ũritũ mũkĩru, nao atumia nĩ double. Rĩu hau harĩ arũme 2,000,000 ndĩritwe hau, ehe. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, atumia nao nĩo magĩtwo mũno nĩ ũhoro wa ũritũ mũkĩrũku. Nĩ kwĩ ũritũ na kwĩ ũritũ mũkĩrũku. Koguo atumia nĩ 5,000,000. Arĩa aritũ takĩ. Na kũratuĩka thĩinĩ wa Kenya, andũ 13 harĩ 100, kana tuge andũ 2 harĩ 10, they are classified as obese. Nĩ atungu gũkĩra ũrĩa Gũkĩrũka. kwagĩrĩire. Magakĩrũka. Mũndũ aikarĩra- Ngatukania rũgano rũu na rũu tuma naruo na harĩa, Andũ erĩ ta acio matingĩkuo nĩ vits. Ona ndangĩkuo nĩ nduthi. Ndangĩkuo nĩ nduthi. Nduthi no ĩhuhũkire. Ndĩngĩmũkua. Nĩ arĩa mena kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, severely obese nĩ mũndũ wĩna BMI ya 35 and above. Ĩrĩa twĩragwo yagĩrĩire rĩ, nĩ gatagatĩ ka rĩrĩ, BMI ĩrĩa njega nĩ ya 20 to, nĩ ya before, nĩ 24 and below, 24 and below. No wĩna 25 nginya 25, 29.9, ũthiĩ ũthimwo nyamũ ĩtagwo BMI. Atumia nao ũrakora aingĩ mena nginya 34.9. Ũhoro ũcio ũngĩ ndona hau mwena-inĩ rĩ, no tũtigũikara ho rĩ, kũratuĩka Kemri ĩrauga atĩrĩrĩ, STI nĩ nyingĩ mũno among adolescents. Coka rĩngĩ o hanini, hani, hani, tondũ tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ũndũ, nĩ to wakamwĩra, ona kaba ndunye, mũndũ ũgwĩtwo Gacuca ndagĩka ĩmwe. Nĩwona wĩ mwanake, kĩroka hau kĩandai, hau ha obesity, wĩ mwanake rĩ, ũngĩtunguha mũno rĩ, jeans icio cia ũtungu rĩ, nĩ ũgaci push kũrĩ mwana waku. Ta ikũrũka hau andũ mone matikerwo nĩ ndeto ciakwa ndĩreyugĩra. Overweight boys risk passing on harmful traits to future children. Ũtungu ũcio rĩ, nĩ akaũnengera njiarwa ciake. Imagine angĩkorwo wĩ mwanake mũnini no no ũraherwo overweight boys risk passing on harmful traits to future children. Mũndũ emenyerere mũno. By the way, Kamau, nĩgetha gũtirĩ kĩndũ na nĩngeragia kũrehe andũ haha magĩteithĩrĩria andũ ũhoro wa gũte ũritũ, na Kamau, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta gũte ũritũ. Nona gũte ũritũ, kũnyihanyihia ũritũ, ũritũ ũkĩingĩra mwĩrĩ mũndũ amenyaga. Wĩkoraga gakuo ũrekĩraga gatirahingĩka, wĩkoraga mũcibi ndũroheka, nĩ wacenjia karima, nĩ wongerera karima kangĩ. Nona mũcibi rĩ, nĩ ndwĩkoragwo na karima karĩa mũndũ atonyagia kabako, wĩkoraga nĩ wongerera na gũkũ handũ ha kuongerera na gũkũ. Ĩĩ, haya, ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, ũrathiaga magũrũ kuma haha ũgakinya, tuge taha Kuma gũkũ tũrĩ nginya tuge State House. Ĩĩ, ũtekũhũma. Icio nĩ kilomita 2. Ũgĩthiĩ rĩu thaa ici na ti gũkũra, ũrakinya haha alfajiri ũkamba gũikara thĩ. Oi matani. Ũgĩkinya harĩa Palasina ũikarĩte thĩ maita 3. Ũgĩkinya harĩa thukuru wa St George's Mũgũikara thĩ mana ta Benjamin. Rĩu ũgĩkinya rĩu tato Ndũngĩkinya. No ũhurutĩirwo. Ndũke magũrũ. Ndũmenyaga, mũndũ amenyaga, mũndũ amenyaga ũritũ ũkĩingĩra Nĩtwĩrore mwĩrĩ. ũgima witũ No wa kũũruta. mwĩrĩ. Na rĩu mĩrimũ ĩno ĩngĩ non communicable ta ya mandũ gũtinda mũndũ arakarĩte nĩ mĩũru mũno. Mũndũ nĩ arore marakara make, mũndũ nĩ anyihanyihie marakara. Ĩĩ. Nĩguo, thengiũ. Marakara nĩ tũrĩrora psychology, nĩ tũrĩrora rĩrĩ relationship ya marakara na kuongereka kwa mĩrimũ ĩyo ya cukari na mĩrimũ ĩyo ya blood pressure, wone nĩ kũrĩ nĩ kwĩna correlation. Marakara nĩ gatei, marakara nĩ gũte mateaga, marakara me hathara. Korwo mũndũ no ahote kwaga kũrakara nĩguo wega makĩria. Gũthũka mũrang'a. Na niĩ ngĩcoka gũtirĩ tabarĩra rĩ, tũgũkorwo na Ũkerũrĩre hau Njoka nibs. wa nibs. We ũkerũrĩre hau nibs. Ũgĩcoka. Ĩĩ, ndigũtonya Ndaiguire nibs. gũkerũra nĩ gũtonya, ti kũnyua njohi. Gũkerũra ũngĩtonya ũrĩa mũndũ akerũragĩra hau ũguo rĩ, nĩguo nĩ waingĩra. Gũkerũra rĩ, nĩ kiugo kĩna meaning nyingĩ. Meaning ĩmwe nĩyo ya kwĩyunĩra handũ. Kwĩyuna ũgatonya handũ. Ĩĩ, na nĩ hakĩrĩ rĩu ĩrĩa yakwa ya Sunday. Ĩĩ. Ĩĩ, yeah. Tũhana atĩa? Na ndaigua wiki ĩno no ĩkorwo na thigũkũ ĩngĩ. Ĩĩ. Wiki ĩno no ĩkorwo tũtirĩ gũtikonfamĩtwo, koguo We. ndakanjie gwĩka mathabu ma wiki. Tweterere Ĩĩ. kuma kwĩ macĩ. Na rĩu